one ntwacokereria na ndakorwo ngithikiriria ndereti kunyitite thinga muno haha uguo ndaigua andu amwe makiuga ngeithi itiri na bata angi makauga ciina bata na nguria kiuria kiu kia bata wa ngeithi hamwe na kiu kingi nguritie Madam Janet kia namba ici muraiga mwe nacio 35,000 ri ni atia mwikaga nacio kana mungika nacio nigetha muhote gwibanga mukione umithio aria muikaraga guku gicua-ini? Mbere kwanza no nyambire njuge atiriri namba icio turauga 35,000 the people it is ni njega no riri ndui no kwari na uici tutingiuga ati ni kugwatwa guire that one tutiaguire ni kuiywo kwa andu acio marugamite mari mbere itu na mena equipment koguo nikio matucindire no ni twamacinde ni twamacindite riu turoria atiriri na noguo turacokeria president witu thanks kwa sababu ni akirire ageciria uria angihota kunyitithania bururi nduriri nigetha ikorwo ci andu amwe na nikio wonire anyitire akinyita Raila makinyita na guoko makigeithania makiuga ithwe mbere uhoti witu gwa gukorwo ati ithwe ni ithwe turerwirira nduguteithia bururi koguo no tunyitanire guoko ko nigetha tuhote guteithia bururi witu utige kugwa na andu aitu matige guthina koguo ri president omucokeria ngatho muno tondu korwo tiwe gwika uguo maundu maria mekikite umuthi uyu matingigekika tondu barere ngiri guku one yari ya 97 ngiri gai koguo ni tuge atiriri ngeithi ni ciarehire thayu na ikirehe kuiguithania kwa andu riu ni viongozi ni omena thina aya twacagurire no ti thirikari thina uriku ni omena thina tondu ariri ni omarehaga ubaguzi tondu akorwo ni guku ri ni ugukiona ni aracagurania akorwo ni mawira ciana citu itingeo mawira tondu ti cia guku gacoka gakorwo ati kwina mbeca iria iruteirwo guteithia andu citirakinya macinani tondu riri cigukinya kundu kungi no kugitiguki cigakinyira andu amwe koguo ni matiga kuraramikira thirikari wira uria rutete no ya uhuru gutire mundu ungi ugeka uria uhuru ekire. Okay, negera muthuri uyu ningumuria kiuria kiu kia riri ndakorera ndereti munyitete muno haha uguo mukiaria uhoro wa bata wa ngeithi ndego muthuri uyu akiuga citirĩ na bata ndika we nuona cina bata kana inyu mwe guku ni muonete umithio wa ngeithi mukona hihi kana ni kuhorerete ni murahota kuruta mawira maria murutaga? Thengi muno riu uhoro ucio wa ngeithi ri no njuge atiriri handshake ni njega muno na ni yokire gutuma wira urutike no na ningi ri kiria kiratuma uigue kwina inegene andu angi makauga ni marereweka kiureke angi makauga ugunono ni tondu twateithia mutongoria witu Uhuru wa Kenyatta kunyita bururi atongorie ri ni twahotanire na tugikena muno otho ntwakeirwo ku Mombasa toguo madam auga no na ningi ri ithuĩ ta rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ ri twiha thaa ici kimawira kibiacara-ini mawira-ini ma thirikari ithuĩ no tuge twi marginalized tondu ciana citũ na ciathoma itire hindi igathie interview handu cio meragwo aya nio manyitĩire bururi koguo ithuĩ ri tũgũtũra tũnyitĩire bururi o na rĩtwa no gũtirĩ kĩndũ tũraria no aria twacindire na aria angĩ aria mena andu ao mararora harĩa kabere ri acio nĩo mahotaga kwĩbanga makaingĩrio mawĩra-inĩ ma thirikari rĩu ri tũngĩhoya thirikari ĩno itũ na tũtongoria mũno nĩ mũtongoria Uhuru wa Kenyatta ahakikishe mĩaka ĩyo atigĩtie rũrĩrĩ rwitũ njiarwa citũ thuna citũ iria thutha witũ ati future yao ni atuika guaranteed kimawira ma thirikari to twagwika uguo ni tugutwika extinct bururi-ini uyu. Haya dinabere ni no njuge uguni wa ngeithi wiho na njira igiri uguni wa ngeithi wiho tondu tari ithuĩ twi gĩcũa-inĩ tũngĩcitara tongu muthuri waku wendaga kuga ciambĩrĩirie hĩndĩ ĩrĩkũ hĩndĩ ya Odinga muthe na Kenyatta muthe o makĩgeithania hagĩũka Kibaki makĩgeithania na Odinga ũyũ wiho hagĩũka Ruto 2013 tuwe uria twekitwo 2007 kule Rift Valley na ni mangeithi tota icio ciageithanirio ni Ruto na Uhuru nigetha macoke manyitane nicio ciahonirie nguraro nyingi kundu kuriku ndenda kuga gĩcũa-inĩ rĩu tutige horo wa Kwitu Central gĩcũa-inĩ bũrũri ũyũ waimbĩte kũimba ithuĩ gũkũ twĩ marginalized gũkũ nĩ kwa NASA na andũ matie kwĩhenagia mũno twaragia ũhoro cararũkũ gũkũ nĩ kwa NASA
Bũrũri wa ibĩte kũimba gũtirĩ ũndũ ũngĩekire. Ona andũ aingĩ arĩa mandĩkĩtwo nĩ mabengi kana thirikari mekĩra mbanji amĩhũgũraga ũguo ndakoneke nĩ Kamau kana Njoroge. Nĩ ũrĩa kwahanaga. Thaa ici kwĩna atmosphere njega, very conducive ya kũruta biacara. No rĩrĩ ngeithi nĩ ciageithanio. Aya mageithanirie rĩ matwĩrire ngeithi ici nĩ cia wĩra ũrĩkũ. Nĩ mageithania moigire ithuĩ twaumĩrire thuraku kumĩra tũthiũ tumĩrĩtio. Nĩguo moigire tũtiũĩ tondũ thaa icio mothe rĩ twaumĩrire ithuĩ thuraku rĩ ithuĩ twĩtagwo thuraku rĩ tũtirĩ kĩndũ. Ithuĩ twaumĩrire thuraku rĩ biacara citũ nĩ ciamomorirwo. Ithuĩ twaumĩrire thuraku mũthenya ũcio rĩ gũkũ coast ithuĩ tũtongoretie kwanja repeat election na mũtumia ũyũ. Repeat ithuĩ kwaheanagwo mbeca ndũkaumĩre na ithuĩ tũgakorwo tũgĩthiĩ door to door. Tumire repeat we got 79,000. Na gũkũ tũngĩtua kwĩbanga wega ithuĩ tagema na niĩ ndĩ chairman wa Gema ya gũkũ Mombasa. We have 150,000 registered voters. No nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa nduonaga benefit ya wahũrĩra kura gũkũ yake andũ othe mainũkaga o gĩcagi. Na mũndũ nĩ oire kura gũkũ rĩu ona matikagia koguo on spoiled vote. Ithuĩ rĩ tũkona benefit ĩrĩkũ? He mũndũ kugĩte haha atĩrĩrĩ atĩ nĩma nĩ tũikagia kura no ithuĩ tũtiũtuona maciaro ma wĩra ũrĩkũ. Nĩ tondũ andũ arĩa me central matũraga meciragia ithuĩ tũtuĩka mashua politically tondũ no nginya moke matũbange. Ithuĩ nĩ tũkinyĩte a kwĩbanga na ithuĩ no twĩbange na tuone itĩ kũndũ kũrĩkũ mangĩtũrekereria tũikare wega na andũ a gũkũ na tũtige gũthaka siasa cia central tũthake siasa cia gũkũ gĩcũa-inĩ. Tanengera madamu nake uge kaũndũ. Amarĩtwa njĩtagwo Perisi Njoki wa Gĩcere ndĩ nduka nyendagia. No ũndũ ũrĩa nguga atĩrĩrĩ Gĩkũyũ kiugaga ndũkamenwo nawe wĩmene. Rĩu ithuĩ ona Gĩkũyũ tũngĩkorwo nĩ tũramenwo nĩ tũkoragwo tũnyitanĩte na nĩ tũkoragwo tũkĩrĩa thigino itũ tondũ gũtirĩ Mũgĩkũyũ ũkoragwo atarĩ na kaũndũ areka. Ona akorwo no kaũndũ kanini no nginya akorwo nĩ arona kĩndũ gĩa kũrĩa. Tũcoke tuge atĩrĩrĩ ta rĩu ũngĩcoka uge nĩ ũrathiĩ gũcarĩria mwana waku wĩra gũkũ ũthiaga ũkerwo rehe maratathi make mothe ũgatwara ũgacoka ũkaigua gũtirĩ nabathi ũgacoka ũkona kũrĩa angĩ matũraga marĩ attachment of 10 years na ndarĩ no ngĩagoka akamũthomithia ũrĩa attachment agathomithia mũndũ wĩra ũgacoka ũkaigua nĩ andĩkwo permanent mbere yorio tũraga attachment kũu. I think it is very painful. Ũgĩthomithia mũndũ wĩra arokire thutha waku ũtũraga kũu ũrĩa attachment na ndũrĩ wandĩkwo over 10 years ama more. Hii nĩ maũndũ megiĩ namba cianyu gũkorwo ciĩ nyinyi kana nĩ mũbangĩre wanyu wa ũteti wa gũkũ? Ũteti ithuĩ tugaga atĩ tũkoragwo tũrĩ kĩndũ kĩmwe tondũ ona hĩndĩ ya election ya kinya twerwo mwĩbange thiaga nyũmba kwa nyũmba ngamera tũgũcemania handũ hana na matiregaga. Rĩu ngakiuria atĩrĩrĩ acagũri atongoria twamacagũrire rĩ twamacagũrire tũrĩ ithuothe gũtarĩ Mũgĩkũyũ gũtarĩ ũũ twakorirwo tũgĩcagũrana tũrĩ ithuothe. Nĩkĩ kĩratũma kũgĩe na upaguzi okorwo nĩ mambo ma wĩra Gĩkũyũ kona fairo yake watwara ĩkũigwo thĩ ĩngĩgoka ĩkaigwo igũrũ na mũndũ akandĩkwo. Okay. Tareke ngũria atĩrĩrĩ mũthuri nĩgetha njoke tũthiĩ harĩa atongoria arĩa ũngĩrora counties iria tuge Gĩkũyũ gĩkoragwo kĩrĩ minority. Ndenda gũkũhe example ta kũrĩa ta Uasin Gishu kũndũ ta Busia nĩwonaga nĩ ũndũ wa namba ciao nĩ mahotaga kana kũndũ ta Migori ndonire mũruna wakwa wĩtwo wa Werũ wa Nyambura nĩ erĩga gwĩka tabarĩra njega mũno kũrĩa Migori nĩ mahotaga gwĩbanga namba ciao ikamonera nginya itĩ cia nomination kũrĩa thĩinĩ wa mbunge. 35,000 icio mũthuri ũrĩa ararĩ ũhoro wacio nĩ kura nyingĩ ingĩhota kũmũteithia na kũgĩa gĩtĩ kũrĩa thĩinĩ wa mbunge. Thengi mũno Gacuri. Nĩma andũ mebangĩte wega rĩ no mũhote kũingĩria ũmwe wanyu mbunge na to mbunge kwanjia MCA. No rĩu gũkũ nĩ tũkoragwo na thĩna ũmwe tondũ nĩ waigua ta namba ĩrĩa chairman wa Gema arauga nĩ namba nene mũno ya andũ arĩa maumĩte na kũrĩa. No rĩmwe nĩ tũkoragwo na thĩna gwakinya hĩndĩ ya election
nĩ ũndũ wa haro ĩrĩa ĩkoretwo yanakorwo gũkũ, tondũ ona tiga ngwĩciria nĩ mwaka ũyũ na ũcio ũngĩ ũtanakorwo na haro hĩndĩ ya uchaguzi. Haro nĩ ikoragwo irĩ njũru mũno. Rĩu kuona andũ aitũ aingĩ gwakinya hĩndĩ ya uchaguzi mekaga atĩa? Moyaga mĩrigo makambata rũgongo. Rĩu ona mũngĩgeria kwĩbanga atĩa, andũ arĩa matigwo gũkũ nĩ makorwo marĩ anini. Rĩu ona mũkĩgeria kũingĩria ũmwe wanyu rĩ, ĩgakorwo ĩrĩ na problem. No rĩu nĩ tũrona andũ nĩ marathiĩ makĩũhĩgaga. Tau ta rĩu uchaguzi wa mĩaka ĩno ĩrĩ ĩthirĩte nĩ ũkuona andũ ti aingĩ mambata, tondũ tutinakorwo na haro ĩyo. Rĩu koguo kũngĩthiĩ gũkirĩte ũguo no wone tũkĩingĩria ũmwe witũ kwa MCA na MP. Haya, ndenda tuikirie ringi rimwe nigetha tucoke tũrĩkie na ngũka harĩ inyuĩ erĩ, reke twambe tuikirie hanini, twacokereria rĩ tuthie tirihĩte ndereti ĩyo nigetha tũgĩcoke tũkĩinũke. Nderwo nĩ kũinũka, nderwo tuinũke, koguo reke ngũhe kanya nigetha tũthie tuinũkĩte. Okay. O toguo ngũkwĩrĩte niĩ ngoretwo ndĩ chairman wa Kongoya Market ĩno, ndĩ chair ready ya thoko ĩno kuma 1990 mpaka 2005, ngecoka rĩu ngĩthiĩ kwa Mitumba, rĩu ngoretwo ndĩ vice chair kwa Mitumba, na niĩ ndĩ mũthee wa mũtaa, na niĩ ndĩ wa community policing thĩinĩ wa area ĩno, na ndĩ mũtongoria. No nĩ ngwenda gũkwĩra ciugo ici na njĩre andũ aitũ, ithuĩ tũrĩ andũ twĩrutanagĩria mũno na kura nĩ tũhũraga. Reke njuge nĩ tũhũraga kura. Angĩkorwo kũrĩ andũ merutanagĩria na tũkahũra kura nĩ ithuĩ. No harĩ kiugo Joho araugire ira, atũrĩte atamanĩte gũkorwo na president makĩaranĩria mĩaka ĩrĩ ĩgathira. Rĩu enayo rĩu nĩ aretĩĩra. Ithuĩ na ithuĩ rĩ tũtirĩ twagĩa na handshake na Joho, nigetha amenye atĩrĩrĩ, ona ithuĩ gĩkũyũ kĩrĩa gĩtwĩ gũkũ rĩ nĩ twagĩrĩire kũgĩa na kamwanya gaitũ thĩinĩ wa kauntĩ ĩno. Ti kuga nĩ tũkũgwa twagũire o toguo Janet auga, ithuĩ tũtiagũire. Aca, kura nĩ twaikirie, nao nĩ moĩ kura nĩ twaikirie. Thweri ikoragwo na kura 12,000 na ithuĩ nĩ ũraigua twĩna over 50,000 kura, twĩna cio ithuĩ tũikagia. Koguo tukiuga atĩ no nĩ ithuĩ tũmekĩraga maikare, no tuthe wa kũmekĩra maikare rĩ, ithuĩ twĩ kĩndũ kĩmwe twĩkagwo, twĩragwo tũrĩ andũ a mũnene, na mũndũ wa mũnene rĩ ndakĩrĩa kwa mũnene. Aya angĩ rĩ na inyuĩ kũrĩa aya nini rĩ marĩa kũrĩa gwĩ kwao. Koguo Uhuru gũkorwo aikarĩire gĩtĩ kĩu rĩ thĩinĩ wa coast, sisi huwa tunaumia. Nĩ disadvantage kũrĩ inyuĩ. Nĩ ithuĩ harĩ ithuĩ. Mũngĩthondeka atĩa nigetha ĩkorwo ĩrĩ advantage? Tondũ rĩu gũkĩrĩ na handshake ĩyo ũraiga nĩ mũgwĩtia na Joho, mũgwĩka atĩa nigetha yoneke? Turenda atĩrĩrĩ, rĩrĩa oka gũkũ rĩ akaririkana atĩrĩrĩ, ũrĩa rairokaga gũkũ ageta andũ ake akamaikaria thĩ rĩ, Karocoka etaga andũ ake akamaikaria thĩ rĩ, Uhuru oka nake nĩ eti andũ ake amaikarie thĩ. Na ithuĩ tũmũhe mathĩna marĩa twĩ namo, nigetha akahota kwĩra Joho, akamwĩra andũ arĩ nĩ magũikagĩria kĩ kura na ũkahĩtũka. Nĩguo na waga marĩa magũikĩria rĩ, wagwa rĩ kana ũhĩtũke rĩ ndũmaririkanaga. We want that one. Chairman, ndendo ũtirihe ndereti ĩno tondũ rĩu ndona ithaa nĩ rĩatumĩria biũ. Nĩ wahera handũ hega haha ũhoro wa gwaka ndaraca. Na ndaraca rĩ nĩ yendaga foundation. Gwaka ndaraca ũguo na gũtirĩ kĩndũ kĩnyitagĩrĩra ũritũ mũingĩ ta bridge ta cia gũkũ. Niĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ Gacuri, ciaca cia gũkũ rĩ o ũrĩa ũrona na kũrĩa rũgongo kwĩna andũ erĩ mararia rũthiomi maita merĩ rĩ, Tanga na Kĩereweke rĩ, ona ũguo gwakinya hĩndĩ ya ciaca andũ nĩ mahũkanagĩra ũguo ũkaigua ũcio ndingĩmũikĩria ũguo. No kĩndũ kĩrĩa gĩa bata tũtirenda kwaria marĩa mathirĩte, nĩ twarie future o ũguo ũroria. Ũrĩa tũngĩenda nĩ atĩrĩrĩ, twagaga kũheo mawĩra gũkũ tondũ tũrerwo Uhuru nĩ na ithuĩ tũgĩa na mũndũ ũtarĩ witũ tũkoragia kĩ tũtuĩke mũhiki mũthaka ũrĩa ithuĩ tũthiaga kuhana rĩrĩa tũrenda kura. Ũguo nĩguo ningĩenda kuga, na ingĩenda kwĩra Kenyans na Uhuru atĩ nĩ amenye ũrĩa harĩa egũtiga rũrĩrĩ rwake.
thutha wa mĩaka yake 5 yathira Okay. tondu tariu uguo ageithania na Raila ri mwena ũrĩa ũngĩ naguo ri makauga nĩ maraikio uguo gũtirĩ hĩndĩ ngeithi igakorwo icete icuba ukaigua arĩa arũgũrũ makoiga hai anga ndĩrona na ithuĩ ta tũraikio nja ona ũngĩtũrogeithanagia ngeithi cigana no mũhaka kũgĩe na foundation ya kila o kabira ona ithuĩ twĩho twĩ kabira hote thiri-inĩ tũrongeirwo makonde o mũndũ wothe akorwo satisfied no ti ũkageithania no ũmũthĩ ũkageithania no rũciũ ndũkeithia kabira hote tu haya rĩu rĩ ithaa nĩ rĩatumĩria biũ na ndĩrona nĩ mũndũ gwĩtwo Robert na Kevo nĩo maima directors akwa mũthĩ maranjĩra tũinũke ndikageria kũhe mũndũ ona ũngĩ ona ũmwe kanya kanini tu kanini okay thengiũ mũno ngwĩciria thengiũ mũkaita kau ka mũico niĩ wa mbere ngwenda kwarĩria president witũ mũgathe Uhuru Mũigai wa Kenyatta nĩ tũkwendete mũno Mr President na ingĩenda gũkwĩra atĩrĩ Mr President mahinda marĩa wachĩra gũkũ mwena wa Mombatha rĩ tiga kũrekaga gĩkũũ kĩrĩa kĩ mwena wa rũgongo gĩkũrũmĩre gũkũ Mombatha tondũ magubuatagwo othe gũkũ Mombatha wathiĩ gũtũngana handũ kana wathiĩ handũ mũtainĩ wathiũrũrũka ũguo no makoragwo makũrũmĩrĩire wakinya gũkũ rĩ twĩ gũkũ Mr President ũkakũrĩ ithuĩ aria na ithuĩ tũkũhe mateta maitũ tũkũhe mathĩna maitũ na nĩ ũgũtũigua na twĩ mwena waku na nĩ tũkwendete president witũ thengiũ mũno thank you kanini ngwenda gũtirihia harĩ kĩwĩra tondũ ona twaria macio mothe rĩ Gachuri rĩ wĩra no ũrĩa ithuĩ tũraruta na nĩ ngwenda gũchallenge minister wa transport na nĩ ngwenda gũchallenge PS na nĩ ngwenda gũchallenge county government ya gũkũ nĩ ũhoro ũkoniĩ biacara ĩno wa mbere nĩ twĩtĩkanĩre SGR nĩ njega mũno na kĩndũ kĩngĩ ndaigua about handshake nĩ njega mũno ĩyo tũtirabinga na railway yokire hĩndĩ ya tũramĩenda no Gachuri nĩ ngwenda gũkwĩra kĩndũ kĩmwe this is on the cloud niĩ ndĩ na client ũrĩ Naikuru ũmũthĩ ũyũ ndingĩkiria 1/40 feet container kuma Mombasa gũthiĩ Naikuru na njokie container ndĩrarĩha 110,000 icio tũramũcharge same container gĩthiĩ na SGR ndĩmĩkirire Nairobi ndĩmũtwarĩre gũcoka gũkũ the difference is 60,000 no korwo he mũndũ gũthiĩ contrary tu ũguo ndĩrauga oke haha anjũrie gũkwĩra Gachuri on top of that there is also another problem that you have yathiĩ SGR Nairobi ĩrathiĩ ICD we get only 4 days na wĩna container 200 rĩ ũkũhota gũkorwo akiria atĩa reke ngwĩre this is the time tũkũria mũgathe witũ Uhuru acoke na arie na andũ one ũrĩa importers maraumia nĩ maraumia mũno na ningĩ no nyende kuga kaũndũ kamwe Gachuri legacy ĩrĩa Uhuru aũtũtiga nayo mĩaka yake reke tũkorwo na legacy kega tondũ acoka gũtuĩke Mombasa yakuire hĩndĩ ya legacy yake ĩkorwo ĩrĩ njũru mũno ĩgũkorwo ta ũrĩa tũthomaga Bible-inĩ atĩ Jesu wambirwo hĩndĩ ya pointio Pilato nayo nĩ legacy njũru mũno ĩrĩ njega na tũtingĩenda gwathoma teyo nani ndikwenda gũtiga legacy njũru atĩ rĩrĩa ndokire Kĩrĩrĩmbĩ Mombatha nĩguo ndarĩire ndagĩka cia mohoro rĩu koguo mũreke tũinũke tũreke mũndũ ũrĩa gũtũthomera mohoro atũthomere na Karo wa nyina wa mbeca tondũ we kũrĩa Nairobi na ndikwenda akahũra ndacoka Sunday ndũreke ndĩmũcokerie moro mũgĩe na kiumia kĩega nĩ ndakena mũno na nĩ ngwĩhoka ona thikĩrĩria itũ na eroreri itũ nĩ makena nĩ kũigua ona gũkũ gĩcũa-inĩ nĩ kũrĩ andũ maragia rwario rĩao mũgĩe na kiumia kĩega na Ngai amũrathime.